Mathabu ma ciringi ya umithio wa nduthi nĩ maraga kũingĩrana, ciringi ya mũtwarithia wa nduthi ĩkĩgucanĩrio mwena na mwena, matarania ma ũtukũ na mũthenya megiĩ kũrĩa makweheneria ciringi yao makĩhatĩka meciria ma aingĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũrĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria ciũmbanĩirwo nĩ maũndũ kĩhĩri marĩa mahatĩkĩte ũkui wa nduthi, thogora wa igũrũ wa spare cia nduthi ũkĩigĩrĩra aingĩ mũrigo wa gũturithia nduthi. Na tũtirĩ tũrona magarũrũku, maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere kwambatĩra. Ta ithuĩ rĩu tũroka haha tũkathũkũma igana, merĩ, ũthũkũmĩte mũno nĩ matatũ, na tũrĩ acũra ithuĩ. Mahesabu sasa kubalance hapo ndio inakuwa ngumu kidogo kulingana na uchumi ulioko. Sasa kama saizi inabidi uamke mapema, kama mimi naamkanga saa 10 ama saa zingine nachapa usiku yote na mchana, ndio hiyo pesa ipatikane, ufanye service pikipiki, ununue spare parts na watu kule nyumbani wafanye nini, wapate kitu. Aturi a nduthi matũũra-inĩ marauga mwĩgarũrĩre wa ciringi ya Kenya nĩ ũhatĩkĩte wĩra wao na gĩkĩro ũũ atĩ atwarithia amwe nĩ maraga kũrehe nduthi ciao iturwo, angĩ makiumana na kwamba kũrũgamia wĩra wa ũkui merĩgĩrĩire atĩ thogora wa cuma cia gũturithia nduthi nĩ ũgũikũrũka. Kuma 2020 nĩ twagĩturaga nduthi wega na tũkanji gwĩka atĩ gũthondekera customer wega makĩkenaga. No rĩu kuma mwaka ũrĩa ũngĩ maũndũ nĩ macenjirie na gũkĩanji gũcenjacenjia. Rĩu ta rĩu indo cia nduka nĩ ciahaimbĩte gũkũ kũringana na customer, wamwĩra mbei nĩ ũkũhaimbia. Ta rĩu kũhora engine ũkaigua twarĩhagia 30, wamwĩra 2000 akora, nĩ wona ĩ. Ĩno nĩ nduthi ndĩratura, ndĩrekĩra side mirror. Last year rĩ, last year yarĩ yaumaga 200, no rĩu nĩ times two. Ta rĩu cia TVS rĩ, thaa ici mũchaina ira fake irauma 500. Original nĩ 1500. Ũkoneka mũrĩmi mũnini rĩ nĩ arahinyĩrĩrĩka. Gatagatĩ-inĩ ka indo iria ciambatĩirio thogora ũturi-inĩ wa nduthi nĩ hamwe na magũrũ ma nduthi, breki, mageca iria ithũkaga kaingĩ makĩria kĩmera-inĩ kĩa mbura kũrĩa arĩa makuagĩra barabara-inĩ thũku cia matũũra. Kama saa hizi oil nimenunua na shilingi 500, ukilinganisha na hapo awali tulikuwa tunauziwa 300 to 350. Actually ilikuwa 300, ukinunua bei kali sana ni 350. Hizo rings kuna wakati zilikuanga 250 pamoja na rings kando 250 na valve 250 kando, lakini saa hizi rings unanunua 350 na valve unanunua 350. Sasa hiyo ni 700 imeacha pale kwa duka. Okorwo nĩ ũiro January-inĩ waumaga 350 na 400 Sella Advance na Sella Helix. Thaa ici Sella Advance ĩraima 530, Helix ĩraima 450. Okorwo nĩ tube yaimaga 250, thaa ici ĩraima 350. Ũgakora indo ciongereirwo o mũthenya o mũthenya, indo nĩ cirongererwo. Aturi a nduthi marauga atwarithia a nduthi magĩkua mũrigo wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre o maraũkua maita merĩ. Ithuĩ makanika nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Ũgakora wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutĩra mũndũ na ciringi 1000 wamũrĩhia 1000, nĩ arakaya nĩ ũndũ wa spare ũrenderio goro. Ũgakora nawe kĩrĩa ũramathaga o mũthenya nĩ kĩanyiha, na twĩna bamĩrĩ, twĩnacio, twĩna ciana nĩ cirathoma. Ũgakorwo nawe wakora nĩ ũrehinyĩrĩria mũno nĩguo wone gĩa kũrĩo gwaku na kĩrĩa ũgũthomithia ciana nakĩo. Sasa hii dola tumeishi kuambiwa dola itashuka, dola itashuka, sijui dola. Sasa hii story ya dola sisi hata hatuelewi inaenda namna gani. Na sasa tungeomba wale wako kwa serikali waangalie, kwa sababu sisi huku nje wananchi huku chini tunaumia sana. Ta rĩu ta taĩri ya thutha, nĩkĩo ũrona rĩu nduthi nyingĩ taĩri gũkũ nĩ ithirĩte, ti kwenda, nĩ taĩri ĩhaimbĩte. Rĩu ta rĩu taĩri ĩraimaga ta 2000, ũkaigua taĩri ĩyo ĩhaimbĩte na double ya 2000, ũkaigua tũrarĩhaga 4000. Ona rĩu ũguo nĩ kũhinyĩrĩria Kenya, nĩ mekũĩka atĩ nginya gataĩri nĩ karamatĩria wĩra. Ta rĩu aya mariũngana nduka haha makĩetha side mirror mone kana nĩ makuona ka raithi, nĩ karema. Rĩu ndĩramekĩrĩra kĩrĩa second. Ona gũtuĩka gĩthũngũ na kĩhĩngĩca kĩa mwĩgarũrĩre wa ciringi ũkĩringithania na ndora gĩtiraithĩrana meciria-inĩ ma aingĩ, marenda thirikari ĩke kaũndũ thogora wa indo ũikũrũke. Kazi kwa vijana sasa tunajaribu kuifanya, lakini hatufiki mahali tunataka. Nĩ tũkwenda ũhoro ũcio ũrorwo mũno tondũ nĩ tũhinyĩrĩkĩire, tondũ nĩwona rĩu customer wamũgwetera mbei ĩno nĩ araigua hinya gũturithia nduthi ĩyo, ti ta tene. Tene nĩ twaturaga mũno. Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo cia nduthi, nduthi nyingĩ iraumana na kũgathĩkwo cuma ngũrũ iria iraiga mũtwarithia na mũthii hatĩka-inĩ ya mĩtino, ona rĩngĩ gũtũma mũtwarithia arike mũhuko rita na rĩngĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.